andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũinyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ Ngai na ũtongi wa Ithe witũ. Tũrĩ hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Tũtingiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no nĩ tũngiumbũra mehia maitũ tũherete ma na tũkwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ rekei tumbũre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tuikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũkĩinaga. Ithe witũ mwene hinya wothe na wa tene na tene, ũmbi wothe nĩ wĩinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha na nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũũthĩri wa ngoro citũ na ũndũ wa kĩngũ wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Nake Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarĩo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tagwo Gĩthĩnji Newton ende amũthomera ithomo rĩa mbere rĩoka kuma kĩambĩrĩria wa mbere ithathatũ nginya kĩambĩrĩria ithathatũ kamũhari ka mbere nginya ga 13 na nĩ ngũthoma. Laban, assist kindly.
Okay, sorry. Megwambĩrĩria. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ na magĩciarĩrwo airĩtu-rĩ, ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka, magĩkĩhikia o arĩa methuurĩire, magĩtuĩka aka ao. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, Roho wakwa ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe, tondũ o nĩo nĩ mwĩrĩ oro ũguo, na rĩrĩ mĩaka ĩrĩa marĩikaraga ĩgũtuĩka 120. Na rĩrĩ nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo Aneferi gũkũ thĩ matukũ-inĩ macio ona thutha wamo, o rĩrĩa ariũ a Ngai matonyanaga kũrĩ airĩtu a andũ, nao airĩtu acio makamaciarĩra ciana, nacio ciana icio-rĩ nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene, o andũ arĩa marĩ igweta. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Nake Jehova agĩkira nĩ ũndũ wa kũmba, na Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũũre gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro, nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩngũniina andũ aya ndatũmire magĩe kuo, mathire thĩ gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana, na tũnyamũ tũrĩa tũmbaga, ona nyamũ iria njoyaga cia rĩera-inĩ. Nĩgũkorwo rĩu ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. No rĩrĩ Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩire Jehova. Icio nĩcio njiaro cia Nuhu. Nuhu arĩ mũndũ mũthingu, ningĩ arĩ mũkinyanĩru marika-inĩ ma ihinda rĩu rĩake. Na rĩrĩa Nuhu ũcio nĩatũire mũthiritũ wa Ngai, nake Nuhu agĩciara ihĩĩ 3, nacio nĩ Shemu na Hamu na Jefethu. Nakuo gũkũ thĩ gwakorirwo gwĩ kũũru gũkĩonwo nĩ Ngai, na ningĩ nĩ kwanyirĩrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya. Na rĩrĩ Ngai akĩrora thĩ akĩona atĩ nĩ yathũkĩte, nĩ ũndũ andũ othe nĩ mathũkĩtie mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo gũkũ thĩ. Nake Ngai akĩĩra Nuhu atĩ, ũrĩa nguona-rĩ, nĩ ithirĩro rĩa andũ othe nĩ ikinyu, nĩ ũndũ thĩ nĩ iyũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinga na nĩ ũndũ wao. Na rĩrĩ nĩngũmaninanĩria hamwe na thĩ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrariona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki rĩa kerĩ. Athamaki rĩa kerĩ nĩ mũrango ũcio wa kana. Mũrango ũcio wa kana kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Athamaki wa kerĩ mũrango ũcio wa kana kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a nabii nĩ akaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩehokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ wake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ o na kĩnyũmba o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno, na thutha waguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ wĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe. Mũhari wa kana, na thutha ũcio ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, na ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao makĩmũtwaragĩra ndigithũ agĩcitĩrĩra maguta. Na gũgĩkinya atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehere ndigithũ ingĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Na maguta magĩtiga kuura. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrehe thirĩ waku, we mwene mwĩna ariũ aku, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa gatatũ rĩkuma ibuku rĩa Afilipi mũrango wa kerĩ kuma 1 nginya 16. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ na ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ o ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho, nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene, na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make mwiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Gĩagai na ngoro
o iria yarĩ ya Kristo Jesu, werĩ ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa kumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtungĩrĩirie mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe matũragio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa, na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo. Tondũ ũcio, endwa akwa-rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe, na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, na makĩria rĩu itarĩ ho, rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩtigĩraga na mũkĩinainaga, nĩgũkorwo Ngai nĩwe wetaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mũmekage na ũndũ wa ũrĩa endaga gũtugana. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matagĩcungĩka na magĩte ũũru, o ciana cia Ngai itarĩ na kaũũgũ, mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ ruogomu na rũtũrĩku, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao, muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩre gũkũ thĩ, mũkĩonanagia ũhoro wa muoyo. Ĩkagai ũguo nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kwĩrahĩra mũthenya ũrĩa wa Kristo, na nĩguo atĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndathiaga nayo ndiarĩ ya tũhũ, onaguo wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩonanagie ndwarĩ wa tũhũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũngie o ũguo, tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Mũithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na ũkanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũoyo ũtagathira. Amen. Andũ maturie ndu kana maikare thĩ,
na mauge kana maine hoyai nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ringa ina nĩ mũkũhingũrĩrwo aleluya o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta rĩngĩ twarĩra matwĩhagia tũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ wa hinya wa kũgocwo tene na tene amen. Ihoya rĩa mũthenya. Ngai ithe mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũka Ngai ithe akainĩre guoko kwa mwathani wa andũ magĩkena na indo ciothe ũndũ wa ũtheri tondũ arĩa mahũthĩrwo tũkũrĩkĩria section ĩyo hau tũgwĩta praise and worship moke matũithie kwa ihinda inini. Mwathani agocwo njĩka wako nĩ ũranyona ngũhoya tũkĩre tũrũgame na magũrũ maitũ kana heho nĩ ingĩrire ngoro ĩrĩ o haraihu tũgũthathaiya tũcoke tũgoce nĩgetha ũkorwo na ndagĩka cigana ũna wĩitũrĩre mbere ya Ngai wende Ngai ũcokie ngatho mwaka nĩ wathira ũyũ na Ngai nĩ atũmenyereire ona ĩkorwo nĩ cimanĩtie na maũndũ maritũ rĩ ithe kĩhotanĩte nĩ ũndũ wa Ngai tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku he rwĩmbo rũinagwo ndĩrĩ Ngai gĩtiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ inagwo ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani tugithuothe ndĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ Nire
Because of your compassion. You are our refuge and our strength. Shakira Gavana Togotea, Gumano Shira Shakira, Reketara Madani Mododa Tageka, Petranaga Yogetia more than Reketara, Undoda Tageka, Nane Obekorea, Undoda, Biranga Yoge, Biranga Yoge. It's a
ngatho tutire ngai ungi tiga we ngai iria ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano no kwĩhanania cihananagia we nĩwe ngai ũrĩa tũĩ na nĩwe ngai ũrĩa twĩhokete kuma January nginya rĩu wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ũkahingũra mĩrango ũgatũrũĩrĩra mbara citũ ũgatũhe favor yaku ngai no na rĩu ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Mwathani twĩ mbere yaku ngai twĩna mabataro maingĩ na twahoya step in and do what only you can do wĩke ũrĩa mũndũ wothe atangĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa ihiko citũ thĩinĩ wa kanitha waku thĩinĩ wa bũrũri witũ ingĩrĩra gatagatĩ wĩke ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaheana ndacokia ngatho imeleke itũhũrĩre Mwathani rũhĩ even as we praise aya ntũgoce Mwathani okorwo nĩ ũrũgaga okorwo nĩ ũrĩ ikinya o ũrĩa ũkũina tuge tiga nĩwe ndingĩraina pigia Bwana makofi Tora muoyo,
Materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda wana mo materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda materetha dana teretha na materoka Jehova na nyitagerera nikaitareda Kiame, bagige nama, nare magige naga, matara batera, matara gamehete, matara chamove, kadatera ina tendero, na yeke shaninge namo matera dana terera, na matiroka, Jehova na nyitagerera, nikaitareda shamsuya, matera dana terera, na matiroka. Praise and worship mahema age niko tusogoria wega Ningo muhe uhoro wa kihiko gya Kennedy wa Beru ni muru wa Miss Eunice Wanjira wa kanitha wa ACK St. Monica's Church Mugumo-ini makihikithanio na Teresa Waja mwari wa Mr. and Mrs. Benson Murito wa kanitha wa ACK St. Mary's Keno Church kugikorwo ni hari mundu onoriku wi haha uyudu kana kigiria kiria kingiagirira kingihota kugiria andu amanyitithanio na kuhikania gutheru ndari hingo atagirirwo ni kuga. Ino niyo hindi ya gatatu na ya mwisho ya kwanirira uhiki uyu. Uhiki uyu ukahikithanirio kanitha-ini wa ACK St. Monica's Church Mugumo-ini guku muthenya wa Jumamothi ya mweri 10 thaa 5 cia rucini. Niguria Raban kwa ajili ya Ken tondu ndari hakuhi nigetha tumenye kana ni twetirwo hiki uyu. Bwana asifiwe. Ken wa Weru ucio reka hiki muthenya wa Juma
nĩ mũruti wĩra wa kanitha na nĩwe ũthambagia kanitha ĩno na compound ya kanitha akamĩiga ũrĩa yagĩrĩire, na nĩwe ũcio ũreka ũhiki mũthenya wa Juma, na ndarĩ hakuhĩ tondũ nĩambire kũguthũkana mũciĩ nĩgetha athiĩ akarore aciari ũrĩa magoka ũhiki, rĩu nĩkĩo atarĩ hamwe na ithuĩ. But on behalf ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũbangĩra ũhiki ũcio, ndĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩyo, nĩ twĩtĩtwo nĩ Ken Saturday tugoka igongona-inĩ rĩa ũhiki wake. Anjĩrire andũ a Gĩthũngũ ũmenye nĩ ithuĩ tũrahikania, ithuĩ nĩ ithuĩ ene ũhiki, koguo tũgagĩtĩkĩra gũka kĩroko tene nĩgetha tũkĩnyitie ageni ũgeni na tũkene hamwe na Ken. Mwathani amũrathime. Na ladies, mũhiki akaima haha ũguo makogeni, koguo angĩkorwo wĩ available ngari kagemerio haha kanitha-inĩ thaa ĩmwe ũguo na nuthu thaa igĩrĩ tũkũre tũgĩre mũhiki. Ũngĩkorwo wĩ haha ithaa rĩu nĩ twagĩra mũhiki tũmũrehe nĩgetha ũhiki Ken akĩgĩe na mũndũ. Karibuni sana hiyo siku. Thank you. Asante na koguo nĩ twĩrĩtwo tũke na twerwo nĩ ithuĩ ene ũhiki, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kuga nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ akoretwo akĩndungata na akanginyĩria wega mũingĩ wa igũrũ. Nĩ ngwenda kuga kaũndũ itananĩrĩra manĩrĩra tondũ vice chair mũcemanio ũngĩ. Njuge nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũkoretwo tũrĩ na inyuĩ, ihinda rĩgũthiĩ gũthira rĩa mĩaka 6 kuma rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa parish ĩno ndĩ mũtungatĩri wanyu. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra. Gwakorwo nĩ kũrĩ ũhotani ndiũĩ kana wĩkuo, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũhotani wĩkuo rĩu no njugire nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitĩrĩire niĩ na famĩlĩ yakwa na mũtungatĩri ũgwĩtwo Isaac, nĩkĩo tũngĩkorwo tũgĩte na ũhotani gwakorwo rĩ kuo. Njoke njuge nĩ wega ona gũkorwo mwĩna mũtungatĩri Isaac rĩu mĩaka yathiĩ gũthira mĩaka 3 no twĩrire Ngai nĩ wega tũkarutithania wĩra twĩ hamwe, mũgatũnyitĩrĩra, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa 2 na mũrango ũcio wa 3 nĩ kũrĩ rũgano rũheanagwo rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Nerĩ marĩ ndungata cia Ngai, no ũmwe nowe tu wathiaga, na tũrerwo mbũtũ ya anabii yatindaga ĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nĩ ũramenya mwathi waku nĩ arathiĩ? No rĩu akamwĩra nĩ ndĩramenya, no tũtikwamba gwĩka atĩa kwaria ndeto icio. Rĩu no wega kũmũmenyithia atĩ Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Elisha marathiĩ me hamwe. Rĩu niĩ kuma January ngũthiĩ parish ĩgwĩtwo ya Kenyatta Road tondũ rĩu ti ũndũ mũhithe, twĩna marũa. Nake mũtungatĩri Isaac egũthiĩ parish ĩretwo Thũngũrũrũ Matunda Parish nĩgetha agatungate kũu arĩ vika. Ngai aromũrathima na ndĩmwĩre atĩ arĩa maroka thutha witũ nĩega mũno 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 makĩria ma ithuĩ. Arĩa maroka thutha witũ nĩega mũno mũno maita maingĩ gũtũkĩra. Koguo mũma support, tũmũhoyagĩre na ithuĩ mũtũhoyagĩre. Wega wa Ngai ũromũtũria na mũnyitĩrĩre mũtungatĩri ũcio ũngĩ, arĩa atungatĩri acio ũngĩ megũka thutha witũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe arĩa mũkire service ĩno ya Gĩkũyũ, na makĩria tũkĩmũnyita mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni brother, karibu sana ũgĩũka gũtũhunjĩria. Ngai witũ akũrathime. Rĩu kũgĩkorwo kũrĩ na ageni no tũmorie metĩkĩre kũrũgama tũmarecognize ageni wale ambao sio wa parokia yetu, tafadhali msimame nigetha. Thank you. Nĩtũhũrĩre baba ũcio rũĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ngai arokũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngwĩciria Rabani nĩ ũkũmenyana nake nigetha ũtũhe riboti baadaye kwenda atĩa.
tukiina rwimbo rwa muhunjia niguo tukuheana icunjĩ cia 10 na gucokia ngatho ona maciaro ma mbere. Uhoro wa kihiko nĩ twatangatha kuma metha-inĩ ya development ũmũthĩ nĩguo twĩna thoko na nĩ tuma nayo thĩinĩ wa services ingĩ hĩtũkĩte ya kũnyitĩrĩra andũ ethĩ nĩ tondũ wa mwako ũrĩa tũkoretwo tũrĩ nayo. Ngai witũ mũrathime mũkĩnyitĩrĩra andũ ethĩ. Nĩ tũkorwo twĩna mũcemanio wa Parish Council ũmũthĩ thaa 7:30 ũrĩa ũgũkorwo handũ hegwĩtwo Shepherd Field. Arĩa marĩ a mũcemanio ũyũ metĩkĩre gũkorwo mekĩharĩirie tondũ wa ũhoro ũcio. Kuma metha-inĩ ya ciana nĩ tũraririkana kuma na gĩathĩ kĩrĩa gĩkũheanagwo nĩ tondũ wa ciana citũ cia teens na arĩa maigĩrĩirwo moko. Nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩrĩa twĩtaga VBS kana Vocational Bible School ĩrĩa ĩgũkorwo kuo kuma mweri 13 ya ciana citũ nginya mweri 16 December, na marĩhi tũrorio nĩgetha tũkĩnyitĩrĩre wĩra ũcio o mwana ekũruta ciringi 300. Thĩinĩ wa mwena wa arĩa twĩtaga teens nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa gũikarania na teens kuma mweri 20 Friday nginya mweri 23 December, tukikarania na andũ acio ona ũtũrama request metĩkĩre kũheana ciringi 300. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na mabatithi ma ciana nini ona aciari arĩa matekete mohiki, na rĩu andũ meyandĩkithie tondũ tũreciria kũruta wĩra ũyũ mũthenya wa Jumamosi ya mweri 17, koguo andũ meyandĩkithie. Kuma metha-inĩ ya atumia nĩ kũrĩ mahoya marĩa mokagwo mũthenya wa gatatũ kuma thaa 11, na rĩu mahoya macio nĩ mathiĩte magĩkũraga. Ngai amũrathime arĩ ithe witũ mũkĩharĩria gũkiugana na ao wenzetu. Ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na ũhoro ũcio wa anointing service kana kũhakwo maguta tugakorwo twĩnaguo mweri 11 December gũkũ kanitha-inĩ witũ. Gĩthomo gĩa gĩthweri gĩgathiĩ kama kawaida, yuthi ĩthiĩ kama kawaida, na gĩthũngũ na gĩkũyũ tũcinyitithanie ci hamwe twambĩrĩrie igongona rĩu thaa 3:30. Akaunti ya development ĩ hau. Nĩ kũrĩ na irua rĩa ciana citũ cianake rĩrĩa rĩharĩrĩirio kuma mweri 5 nginya mweri 17 December mwaka oro ũyũ, na andũ marĩa mbeca iria irarutwo nĩ 8,500. No warĩrie mũtungatĩri Andrew kũringana na ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio ũgekĩka kũrĩa CITC. Kũrĩ na andũ ona ũmũthĩ matarĩ macokia form cia registration na nĩ matũhingĩrĩirie nĩgetha tũhote kũrĩkia wĩra ũcio. Kindly cokia form nĩgetha hihi tũgĩthiĩ tũkorwo twaharĩrĩria ũhoro ũyũ nĩgetha tũhote kũmenya akristiano aitũ maigana atĩa. Ndakinyia hau njuge Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Tũkũheo rwĩmbo nĩ praise and worship, no tũtana ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makiuganagĩra ũhoro. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio mweri 18 December gũkũ kanitha-inĩ, tũke tũrĩanĩre kanyamũ hamwe na inyuĩ na hamwe na mũtungatĩri Isaac, ithuothe tũrĩ hamwe. Ngai witũ tũrathime tũgĩtiganwo, no tũrĩ hamwe mahoya-inĩ, tũtirĩ kũndũ tũthiĩte tũrĩ diocese ya Thika. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Praise and worship tũrotongoria na rwĩmbo. Rose tiga gwĩka ũguo ũreka, rĩu tũtongorie na rwĩmbo andũ matigane na ngacibũ. Mabuku maitũ ma nyĩmbo rwĩmbo namba 376 376.
Yesu nindĩtĩte thĩinĩ waku kũna ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ingĩkinyĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhetia njĩra we wanandogoria mwathani ja hakuhĩ tondũ mĩago yothe ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe reke thikagĩrĩrie ĩyo kwaria naniĩ tondũ thĩna ngũhĩ na nĩ nene mũno nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria thikĩrĩirie. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgoca na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ithurĩte gwathĩka na kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thengio Mwathani tondũ nĩ wĩranĩire ciĩranĩro nyingĩ na irathimo nyingĩ kũrĩ andũ arĩa mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ twakũhoya ũmũrathime hamwe na bamĩrĩ yake na ũmakinyirie wega waku Mwathani. Mawĩra marĩa arutaga Jehova twamaiga moko-inĩ maku marathime na ũmwaramĩrie mĩhaka ya ũtũũro wake. Nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Mwathani nĩ werire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nĩnge waku kũna Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre Mwathani reke ngere harĩa wehera makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre ndwara na hinya waku nĩyokete nĩguo ngakinya gwaku Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgoca na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tuoneana moko-inĩ maku Baba, ũhingũre meciria maitũ, ngoro citũ na matũ maitũ. Ũtũteithie gũthikĩrĩria, kũigua na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra. Nĩ tondũ thĩinĩ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩrĩa wĩrĩire andũ aku. Gĩtũrathime no twĩke wega na niĩ ũhũthĩre nduĩke kĩrathimo na ũteithio kũrĩ andũ aku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Titagwo Peter Macharia wa Kagi. Jesu na ni twĩndũgũ mũno nĩ ahonoketie, nĩ ahete thayũ na akahe kĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũcokeria Ngai ngatho na mũtungatĩri wanyu nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka kũgania kiugo kĩa Ngai na inyuĩ. Niĩ na bamĩrĩ yakwa tũthomaga kũrĩa kanitha wa Ngoingwa rũcinĩ na ngoragwo ndĩ principal wa CITC kana Christian Industrial Training College Thika harĩa Makongeni. Nĩ college itũ ya kanitha wa Anglican na tondũ anake aitũ na airĩtu nĩ kũrĩkia marĩkia form 4 mweri ũyũ. Ũkorwo nĩ ũkwenda mwana waku athi college ya middle level college gwĩka engineering course kana business course kana technical course, ũngĩtũcerera nĩ tũgũteithania tũthomithia kuma certificate nginya diploma, and I believe we are the best thĩinĩ wa mũthomithĩrie. Na nĩ cukuru ya kanitha witũ wa Anglican na koguo I would encourage you to come and support us and walk with us this journey. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, ngwenda gũkua ndagĩka itarĩ nyingĩ tũgane kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomire ciugo cirĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4 kuma 1 nginya 7. Nĩ ndiretĩkia mũndũ ũrĩa wĩna macini nĩ ekũtũprojectĩra sermon ĩyo, na hi mũndũ ũrĩa ũngĩbatara notici thutha-inĩ no acioe kuma kũrĩ we tondũ ena cio. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ gwĩtwo Paul arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Athene kana thĩinĩ wa Athens,
akinya kuo ndambĩire kũhunjia kiugo immediately. Akinya kuo ambĩire gũcera itũũra rĩu rĩa thene rĩothe, agĩtũrĩkania rĩothe, na kĩrĩa gĩatũmaga kĩo endaga kwĩfamiliarize na ũrĩa itũũra rĩu rĩhiana na maũndũ mao na tradition ciao na ũrĩa magĩkaga. Na nĩ akorire igongona nyingĩ ciakĩirwo Ngai itiganĩte, no niĩ kĩgongona kĩmwe kĩandĩkĩtwo, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩa tũtoĩ. Gwatuĩkaga hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũtuthũko wa mũrimũ mũnene mũno thĩinĩ wa Athens, na makĩrutĩra Ngai ciao ciothe magongona, no mũrimũ ndwathirire. No magĩaka kĩgongona kĩa Ngai ũcio maugaga matimũĩ, maugire to the unknown God, nĩwe makĩra kĩgongona kĩu, na gũtuĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrimũ ũcio wathirire. Hĩndĩ njũkire gũkũ kwanyu nĩ nyambire gũthiĩ through muoroto wanyu wa mwaka ũyũ, na toko nĩ kũrĩ hihi andũ matangĩmenya ũrĩa ugĩte. Toria mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩte, we nĩ ũrĩa ugĩte. Ngai mũtinjarĩrie. Ndĩ Anglikana toguo ngwĩte andũ a Gĩthũngũ tũkona ũngwana mũingĩ mũno, andũ mangĩromanania matiaranagĩria, matuaga nĩ mũndũ ũngĩ ũrerwarĩria acio ũngĩ. Ũngĩrora hena maũndũ matatũ ma very key twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo mũndũ ahote kwĩhanda wega thĩinĩ wa wĩra wa ũtungata wa Ngai. Na ũndũ ũmwe nĩ mahoya, wa kerĩ nĩ gwathĩka, na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩciria maũndũ macio thĩinĩ wa sermon ya tũgũcea na inyuĩ nĩ meho. Mũndũ ũyũ gwĩtwo rũgano rũrũ rwa mũtumia rũheanĩtwo haha nĩ rũgano rwa bata mũno, na no nyende ũrĩ ũthome Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4-7. No hoye Mwathani agũtaũrĩre ũrĩa arenda ũmenye. Na ũngĩthoma slide ya kerĩ njugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai nĩ akoretwo atũrongoreirie kũgĩa na rũciũ rũthaka. Na rũciũ rũthaka Mwathani atũrongoreirie na agatwĩrĩra thĩinĩ wa rũgendo wa ũkinya hau nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, ihĩngĩca nyingĩ, mbara nyingĩ na ngucanio nyingĩ mũno cirehagwo nĩ Shaitani, tondũ intention yake kana matanya make nĩwe ndũkanakinyanĩra harĩa Mwathani ndagũkinyanĩra. Na rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga makaritũha mũno nginya wakinya handũ ũkaigua to kuoya moko na igũrũ. Na mũtumia ũyũ nĩ ta gwakinyĩte, mũthuri wake agakua, agĩtigĩrwo thirĩ na agĩcoka, ciana ciake ciairĩtwo itahwo cituĩkorwo cio cirĩ ngombo. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda gũkorwo in that kind of a situation. No mũtumia ũyũ with a lot of ease, kana no ũhũthũ mũnene mũno, agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai. Ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩ na option ingĩ, nĩ arĩ na maũndũ mangĩ angĩekire. Ndigwĩciria nĩ kwagĩte itonga thĩinĩ wa itũũra rĩake angĩathire makaĩre mamũteithie kũrĩha thirĩ. Ona gũtiagĩte kũndũ hihi angĩathire gwetha ũteithio kwĩ ngai ingĩ, ona kana kwĩ mahinya mangĩ. No mũtumia tondũ ũngĩthoma wega nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, athire kwĩ ndungata ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ ndungata yaku mũthuri wakwa ararĩ mũndũ ũrakũhete gĩtĩo mũno. Ĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yake nĩ mathomithĩtio ũhoro wa kũhe Ngai gĩtĩo ona kũmwĩhoka. Na nĩkĩo onire very easy gũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai kũmwĩra thĩna ũrĩa arĩ naguo. Na amwĩra thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ, ndungata ya Ngai nĩ akĩmwĩria ũrĩa gũthiĩ gwĩka. Na athi eka nĩ ahotire kũnina ũkombo thĩinĩ wa mũciĩ gwake, kana akĩeheria ũkĩa thĩinĩ wa mũciĩ gwake. Ũndũ ũrĩa ingĩenda haha tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ũndũ wothe rĩ, Mwathani akoragwo atũtuĩte tarĩ co-workers, aruti wĩra hamwe nake nĩguo matanya maitũ na wendo witũ ikinyanĩre. Na Ngai kana agatũtua co-creators, andũ mangĩrutithania wĩra nake nĩguo matanya make na maku cikinyanĩre. Na the moment waga gwĩka part yaku, ona Ngai ena hinya atĩa matanya maku matingĩkinyanĩra, tondũ mũtumia ũyũ erwo ũrĩa ũthi gwĩka. Ti Ngai wokire
ona ti ndungata ya Ngai yokire kuruta wĩra ũrĩa aheirwo, niwe warutire wĩra ũcio personally na akĩrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ahetwo. Ũngĩthoma thĩinĩ nĩ mĩraini mũgwanja, na ingĩenda tũthome mathomo mũgwanja kana 7 lessons na ihenya mũno iria onayo ngĩ-apply thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ikũrehe maũndũ ma bata na ma goro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ wa mbere nĩ reverence to God, kana kũhe Ngai gĩtĩo, kana kũmũhe mwanya harĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bible ĩrauga atĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ mũndũ wahete Ngai gĩtĩo mũno. Na Ngai nĩ arakwarĩria niĩ na niĩ rũcinĩ mahinda maya ma mĩaraho, tũgĩe na ũhoro wa kũhe Ngai gĩtĩo na kũmũhe harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũratũra nĩ thĩ ũngĩkora the praise of God has been lowered, kana harĩa Ngai akorwo nĩ arĩrĩ nĩ hagũithagũithĩtio na tũkahaikũrũkia. In a way nĩ ũhũthũ mũno wone mathaa 5 ma kwaria na mũrata waku mũkawa-inĩ, no ndũngĩona ithaa rĩmwe rĩa gũthiĩ fellowship. No ũkore mũndũ nĩ ũgũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ mathaa 3, no ndũngĩona mathaa ma gũthiĩ fellowship over the week. Ndiũ nĩ andũ aigana mararũmĩrĩire Twitter ya president hĩndĩ ararĩ Korea, na werĩ nĩ kũmakara makire athi Korea, tondũ thĩinĩ wa kanitha ũmwe athire rĩ, thĩinĩ wa a midweek fellowship ya kiumia gatagatĩ, athire agĩkora andũ arĩa mokĩte fellowship ĩyo marĩ makĩria ma 100,000. Gũkũ mũtungatĩri ngiro no nyende ũnjĩre fellowship cia matũũra arĩa mathiaga rĩ nĩ aigana? Oria mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩ ũrathire ya wiki ĩno ĩrakwĩra atĩa? The praise of God has been lowered. Andũ acio Korea rĩ, they are not simple people, is one of the developed nations. Koguo ti mbeca magĩte, no nĩ tondũ wa position ya mahete Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Even a midweek meeting you can find them in thousands. No ithuĩ twĩha. Mũrata ũmwe wakwa athiĩte America mĩeri 3 gũthoma ũhoro wa gũthondeka irio cia ng'ombe. Arahostio nĩ family, ahostio nĩ family ĩyo rĩ, aragĩthoma na aragĩcoka. Rũgano rũratũhe atĩrĩrĩ, family ĩyo rĩ, family mũthuri, mũtumia na ciana 2, nena aruti a wĩra. Na ũndĩra mũmakirie mũno nĩ atĩrĩrĩ, arora ũtonga wa family ĩyo ĩ wika rĩ, onire ũtonga wao no ũigananirie na ũtonga wa Kiambu County na Murang'a County combined. Ũcio nĩguo ũtonga wa family ĩyo. No ndĩracokire ũkĩmũmakia makĩria nĩ atĩ mũthuri mwene family no ndangĩambĩrĩirie wĩra rũcinĩ atetete family yake na aruti a wĩra othe meke Bible study. Nĩ tũikarĩte kanitha-inĩ rũcinĩ na niĩ mũka mũcereirwo, no gatagatĩ-inĩ gaitũ thomĩera-inĩ ĩmwe ya Bible rũcinĩ, arĩa moka macereirwo. Just one verse of the Bible. That's where we are. Nĩngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ, niĩ nĩ thiĩte nĩ ngoretwo gĩthiĩ makania maingĩ mwaka ũyũ, and I've really challenged them. Kamoria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ndĩrathiĩte kanitha wa Deliverance, ndĩrakora yuthi makĩria ma 200. Yuthi acio makĩria ma 200 no erĩ tu matarĩ na notebook na karamu. No Anglicans mokaga magakũrora ũguo, ũyũ marĩrie mainũke. No ngĩririkana kĩhunjio kĩrĩa gothe kĩhunjĩtio mwaka ũyũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Monica. Hello, ona mwamena no gũcoka gwitũ ngoigua, but that's the truth of the matter. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, a committed person takes note of everything. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩrutĩire na akerutĩra gũthiĩ na rũgendo rwake na mbere, akoragwo agĩtake note kĩndũ gĩothe kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. As a result, nĩ tũnyihĩrwo nĩ ũtaũku wa maũndũ na tũkaga gũtwarana na Ngai, tondũ ũndũ ũmwe ũngĩtũma tũtwarane na Ngai, it's a Bible study. Na andũ a Berea mahunjĩirwo nĩ Paul
macokaga hwaĩ-inĩ magacoka maandĩko-inĩ gũtuĩria kana ũguo merio nĩ ũhoro wa ma. But with you, we don't have to feel burden. Tukaga kanitha ũngĩcoka wone ũkuona mũkristiano wa ũmũthĩ no akorwo ũhũthũ mũno gũkua thimũ na guoko, no aconoke gũkua Bible. Hello, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩriganĩrwo nĩ Bible mũciĩ na ndagĩe na thĩna, no angĩriganĩrwo nĩ thimũ ona nĩ ekũrumia ngari kana ete taxi ĩmũcokia gĩre kĩ. That's where we have put our God. I wish we had time. Na rĩmwe kĩrĩa kĩratũma na Ngai oneke ta atarĩ na hinya is the way we are representing him. Ngai agakwĩhokera maũndũ, but the way you are representing him, kana ũramũrũgamĩrĩra ta Ngai ũtarĩ hinya, Ngai ũtarĩ ũhoti, na Ngai atangĩka maũndũ. And I think that's why you find the Korean churches, you find them full because God has been presented them as a powerful God. Ndĩmwĩre nĩguo ndĩkie point ĩyo, gũka kanitha tikuo kũhe Ngai gĩtĩo. Kũhe Ngai gĩtĩo nĩ kũmũtambũra, gũtambũra ũnene wake na hinya wake, ũhoti wake na ũkaru wake, na kũmũhe kanya ka mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maũndũ maya mangĩ mothe ti atĩ matirĩ na bata, mena bata. Kũroka wĩra ta principal wa CITC kwĩna bata, ona gwĩka marĩa mangĩ mothe mena bata. But where have I praised my God in my life? Ngai witũ atũteithie. Ũndũ ũngĩ ngĩenda tũthome nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ihoya. Mũtumia hĩndĩ ĩrĩa onire harĩa arĩ, she went and made a prayer. Akĩhoya ihoya kũrĩ ndungata ya Ngai. Akristiano angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtoria na tumĩre tũrĩ njorua, no mũhaka twĩtĩkĩre mahoya. Ũngĩũria andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩkia mwaka, no ũria akristiano arĩa magĩte na mweke wa kwĩhinga kũrĩa na kũhoya at least one day. I don't know how many. No nĩ tũhotete gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe, no guoka nĩ kũhoya na kwĩima gũtirĩ ho. Mahoya toko kwa makũheaga hinya wa kĩroho, nĩ manyihagia ũhoro wa kũrwo nĩ meciria na 75%, na magacoka makanina stress by 50%. This is how powerful the prayer is. Ngai witũ atũteithie. Nĩ kwĩte andũ a gĩthũngũ atĩ he mwanake ndĩrareheirwo akĩenda ndĩmũtare na ndĩmuorie ũrĩa egwĩka ena ũritũ mũnene arageraga thĩinĩ waguo wa form 1. Twaria nake kĩũria kĩmwe ndĩramũria atĩrĩ, nĩ ũhoyaga? Aranjĩra ndoĩ kũhoya, no nĩ wa form 1. No ndĩracoka ndĩrathiĩ famĩlĩ-inĩ ingĩ, twĩna mũtumia wakwa tũraheo cai, tũirĩtu twĩrĩ twa mahatha, kamwe twĩna mĩaka 3 rĩ, niko kerirwo nĩ mũciari ahoithie, kahoithire a very powerful prayer. Wone mwana wa form 1 kũhoithia, no mwana ona ũtathiĩte grade 1 nĩ oĩ kũhoithia. Ĩrakwĩra atĩ na aciari aya rĩ, arĩa mararehete mwanake ũyũ rĩ, nĩ akristiano a kanitha wa kĩroho. Meaning the issue of prayer is not important in their family. Tondũ mũndũ ũhoyaga Ngai, ona ciana ciake nĩ acirutaga kũhoya Ngai. Rĩu ndĩrabocirwo kũruta wĩra mũnene mũno, ndĩrambĩrĩria kũmũruta kũhoya na ihoya rĩa Mwathani. Na tondũ nĩ tũracemania rita rĩa kerĩ rĩ, rĩu nĩ arahota kũricaiti ihoya rĩa Mwathani ona ndoĩ harĩa rĩkoragwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mahoya mena bata mũnene, na gũtirĩ mũkristiano wagĩrĩirwo nĩ kũringĩrĩrio mahoya. Gũtirĩ mũkristiano wagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio ahoe. It is you. Kũngĩkinya kũhoya, as a Christian who has been coming to church for the last 12 months, can you pray 3 hours without ceasing? Can you pray for 10 minutes without ceasing? This is the issue. Kanyamu kau ke hau ni ka bata muno. Karauga ati the most important people today are the men and women of prayer. Not those who talk about prayer, not those who say they believe in prayer, but those people who take time to pray. A Kristiano mothe ni atikaria jima hida-inĩ maya
let's take time to pray. Let's take time to pray. Ũndũ wa gatatũ, ku appreciate kĩrĩa Mwathani akũhete. Ona gĩakorwo gĩ kĩnini atĩa. Appreciating what God has given you, however little it is. Mũtumia ũyũ orire rĩa mbere, nĩkĩ wĩna kĩo? Augire, ndungata yaku ndĩrĩ na kĩndũ ona kĩ, no tũguta tũnini. Tũguta tũtũ tũnini, ĩyo nĩyo ndungata ya Ngai ethaga. Kaũndũ kau kanini ge thĩinĩ waku, ũtonga ũcio mũnini wĩ thĩinĩ waku, nĩguo Mwathani arenda ũhuhĩrĩrie ũthereme thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. But the problem ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ ithuĩ gũtũũra tũcakayaga. Mwathani atũrathimĩte no tũtũũraga tũcakayaga. Niĩ ndĩ mũrata wa arimũ twangire o mwarimũ, na rĩmwe nĩ tũtira tũkĩaria nao ũkũigua mwarimũ, na ndiũĩ kana kwĩna arimũ gũkũ. Arimũ angĩkorwo andũ matindaga makĩnegena nĩ wĩra, nĩ arimũ. Halo, arimũ kũnegena nĩ wĩra. Atĩ tũrarutithio ona hendi kana twĩ thĩinĩ wa WhatsApp group arauga atĩ wĩra ũyũ nĩ wa ũkombo. Ndĩrakĩmwĩra atĩ ndũkiume ũtige gũtiko ngombo ũthiĩ kũrĩa gũtarĩ na ũkombo. Na nĩkĩo ũrona andũ tũhetwo wĩra nĩ Mwathani, ta rĩu niĩ ngaheo wĩra ũrĩa ngĩhetwo. No ngĩthiĩ wĩra-inĩ thiaga ta nguru. No mathaa makinya nĩ makumĩra ndeng'era ta kanyũtũ. Hello? This is how it tells God the attitude wĩna ũkũrĩ wĩra waku ũrĩa Mwathani akũrathimĩte naguo. Atĩ ikiuga nĩ kinya ndagĩka ithano, thaa 11 tigĩte ndagĩka ithano, bagi ĩkoragwo ĩ set. Atĩ ona ũngĩtũmana na customer hau mũrango-inĩ noka nĩguo we arĩhe mbeca nĩguo we ũrĩhwo mũcara, ona nĩ ũkũmwĩra nĩ mwahinga wabici. Because we never appreciate what God has given us. And that's where we are as Kenyans. Kamwana kamwe karaheirwo mũgate, ciara icigĩrĩ nĩ mamu wao rũcinĩ na chai. Mũgate o thĩna waguo ũrarĩ na tũmarima-rima, rĩu ngĩraria mũno ngĩramuonia mwena ũrĩa ũngĩ. Karambĩrĩria kũrĩa, mami ndikũrĩa ũyũ wĩna marima. Mamu wao aramũhũthia kobi akĩra atĩrĩ, rĩrĩa mũgate ũtige marima hau. Rĩu no ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, kĩmwana kĩu kĩarĩa mũgate rĩ, marima nĩ maratigarire. This is where we are. Atĩ twĩkoragia tũranegena nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ ho, no marĩa meho tũkaga gũcokia ngatho nĩ tondũ wamo. Marima nĩmo marĩ na bata kana nĩ mũgate? Ona korwo nĩ arĩire marima nĩ mangĩamũhũnirie, but mũgate nĩ ũngĩamũhũnirie. This is where we are. Andũ a Ngai, Mwathani nĩ arenda gũtũruta kuma roho-inĩ wa kũnuguna na gũkararania. Tondũ ũndũ ũcio kĩrĩa ũtũmaga ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Filipi tũthomire, ĩkagai maũndũ mothe mũtekũnuguna na mũtegũkararania, na nĩguo mũikarage mũrĩ andũ matarĩ na ũcuke. Tondũ mũndũ wothe ũkomplainaga ona mehia korwo na maingĩ mũno, no ndona mehia make ona ma andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo he attitude a Kristiano tũkwenda kwĩherie nĩ ya kũnuguna na gũteta, tondũ nĩ reducaga value yaku thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Mwathani akũhe value ya igũrũ mũno, no nĩ tondũ wa kũnuguna gwaku value yaku ĩgathiĩ thĩ. Ũndũ wa kana, kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Mũtumia o hĩndĩ ĩrĩa erirwo thiĩ ũgekĩona nona, athire agĩkua wĩra ũcio na moko make, akĩhoya nyũngũ, agĩitĩra maguta, na agĩcoka akĩoya mweke wa gũcoka kwĩ ndungata ya Ngai kũmwĩra nĩ ndarĩkia wĩra. Personal responsibility. Andũ a Ngai, gũtirĩ hĩndĩ tũgũtoria mbara, gũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa na ũhotani, na gũtirĩ hĩndĩ tũgakenera maica maitũ angĩkorwo we mwenyewe Mwathani agũtangathĩire rũciũ rũthaka, no we mwenyewe ndwenda kũingĩra thĩinĩ wa gũthondeka rũciũ rũu rũthaka. Ũreciria nĩ mũndũ ũngĩ ũga kũruta wĩra waku. Aisiraeli merirwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ngamũtwara bũrũri ũthereraga iria na ũũkĩ. Makinya makorire kĩ? Makorire
desert. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ marĩ kuo moririe atĩ rĩu Mwathani gũkũ ũratwĩra tũke gũkũ ũratuma tume kũrĩa tũrarĩaga marenge ũratũrehe mahiga igũrũ. Andũ arĩa mamenyire Mwathani ameraga rĩ, they took the responsibility. Muthenya wa ũmũthĩ ũkĩenda kuona ngũkũ ĩrerekagia maita matano mũthenya ũgũthiĩ Isiraeli. Wenda kuona ng'ombe ĩruta iria rĩega mũno nĩ Isiraeli. Arĩa mendagia matunda marĩa me mũrĩo mũno nĩ Isiraeli. Na kaũndũ kangĩ bani ndĩrathomire kao rĩ, hĩndĩ ya korona hĩndĩ maikĩirio missiles ngiri 4 nĩ andũ a Hamas. Maikĩirio rĩ, missile ici ngiri 4 rĩ, 90% yacio rĩ cianyitirwo rĩera igũrũ nĩ jeshi ya America. 10% rĩ nĩ iria monire ona ciagwa rĩ itirĩ kĩndũ irathũkia, cikogwa either mũtitũ kana maĩ-inĩ. That is the taking personal responsibility. Nĩ Mwathani ũkĩte kũmathondekera irio cia kũnyita bomu cia rĩera igũrũ. It is them who have taken the responsibility. Hĩndĩ ithuĩ tũrakenaga gũkũ tũkiuga atĩ Safaricom irathondekire profit ya ngabirioni na iteri. Kambuni yao ĩtagwo Apple last year irathondekete 4 trillion profit because they have taken personal responsibility. Bũrũri witũ nĩ mũtongu mũno, but unless individually tũrĩ Kenyans to take personal responsibility, tũtigatiga kũnuguna. Unfortunately, tau ndĩronire mũtungatĩri Ukraine kũrĩa mena mbara na mahũrĩtwo nĩ Russia hakuhĩ kũninwo nĩ maratũheire mũcere. You know, it's funny, it looks funny. Andũ nĩ mbara mararũa na inyuĩ ũkũ mũranĩa nĩ ng'aragu mũrehagĩrwo mũcere nĩo. Don't you look it's funny? Hello. Toria mũndũ ũcio ũngĩ we nĩ ũrĩte mũcere wa Ukraine. Na nĩkĩo Solomon akĩaria thĩinĩ wa Koherezu 10:7 korwo nyuma na mahinda rĩngĩ mũtaũrĩa mũraini ũcio no ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndonire ngombo igĩtwarithia mbarathi no ciana cia thamaki cirathi na magũrũ ta ngombo. At we have everything with us, we can live like princes, but we are walking on foot like slaves. Mwathani agocwo. Because turerwo we are 80% Christians, but where are we? What responsibility are we undertaking? Okay, ndĩmwĩre personal responsibility kana wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũthia nginya area ciothe cia mũtũre nginya discipline yaku. Na nĩkĩo njugĩte hau atĩrĩrĩ thĩinĩ wa slide number 13, no ũkorwo wĩ Solomon nĩ ũndũ wa ũũgĩ, no ũkorwo wĩ Daudi thĩinĩ wa kũgoca, no ũkorwo Ibrahim thĩinĩ wa wĩtĩkio kana Joshua thĩinĩ wa mbara, no ũkorwo ndũrĩ Joseph thĩinĩ wa discipline yaku, ũkũrĩkĩre ta Samson na kwanangĩka. Because Solomon aitĩirio maguta arĩ o nda ya nyina, no aninirwo nĩ ũmaraya because of personal indiscipline. Roho Mũtheru ndatũteithagia kũgĩa na discipline, atũteithagia gũtoria moritũ. No discipline, it's your own investment. Personal responsibility. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wathĩka. Obedience. Na nĩ were harĩa. Ndiũ kana kũrĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na mahinda ma gwĩciria kana mũtungatĩri wekĩrire nyamũ ĩrĩa ya kũgemia. Ndiũ nĩ andũ aigana marĩ meciria deeply about that. Obedience. It's very key thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Na nĩkĩo Paul arauga thĩinĩ wa Filipi hau tũthomire atĩ rekei twĩhumbe nguo ya Kristo ũrĩa wathĩkire nginya agĩkua akĩrĩkĩria umiceni wake gwathĩka. Tũtina mahinda rĩ ũngĩrora generally na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ rĩ nginya kanitha-inĩ kwĩna ũremi wa kaũremi ka mũthemba. Tau nĩ kũrĩ wona corona yoka matarĩ macoka kanitha, amwe maracokire mwaka ũyũ no nĩ marathiaga thoko magathi na public means magathi supermarket, no kanitha-inĩ kwa kwĩna corona. There is that in disobedience.
nginya urakora nginya maundu maria me maitu personal maria maratuteithia ta andu turakora tukiregana namo. Ngwete andu akuria agithungu karugano akata gitari watwaragiria muthenya ungi atwira atiriri turara ni tondu wa itumi inya kumwira kimwe tu ya kwaga mai mwiri. Arakira andu akira arwaru moka hake atiriri wona wainukari thio nyuage mai lita 4 nginya 5 oro muthenya. Mundu ucio akamwira ati itakiri ng'ombe. Ndagitari nakamuria atiriri reke tuone ni heri ng'ombe ukarwara ugoka thibitari ngagwikira drip ya mai ukamanywa na mukiha magathira ukariha wi ng'ombe ri hindi uranywa mai utekuringiririo kana hindi uranywa mai ugacoka ukamarihira. Toria mundu ucio ngewe wi ng'ombe ndukimuhurie kana wi ng'ombe akwa niguo agikaga ri eraga ndagitari nie ndire ki riu nginya maundu maria maraguteithia as a person you find yourself defied. This is how we are. Undu ucio ngi wa gatandatu niguo ndiki ngwataniro njega, having good relationship with others. Ngwataniro njega ri togo tuma ituma wikare wega ituma ogeginya na gima wa mwiri no gakona investment ere ukagetha dividend muthenya wa rucio. Mutumia uyu erirwo thio hoe nyungu kuri neighbors aku nigwenda mwitikanie nani koro mutumia uyu ndari na ngwatanio njega na andu amaikaranagia nao ni angionire nyungu ndangiaheirwo nyungu. But good relationship yatumire mutumia uyu ahote kuhoya nyungu aitire maguta uri erirwo na akiuma kombo-ini. Good relationships ciena bata muno na andu angai aikohe wira tukubata kuruta munene muno is having good relationship right inside our homes gwitu micii. Ni kuri a Kristiano matura meraga ari agi ni taru ni geta mwana wakwa ndimwiraga urua tata wao kana urua baba bitu kana urua mundu ucio ungi. What you are doing, you are poisoning your child. Ni kuri andu mokagira rucini na magokere ni andu aria angi makona tari ciru ci nyumba mona matigeithanagia. Tau ni andu igana mageithanie rucini mutikanjire no na ugeithanirie no ni kuri mundu ukirire na mukira ni andu aria angi no ndari mundu erire good morning atwire ni ciru ci nyumba. This is where we are. But those greetings, that gesture yakwira mundu good morning, it can create a very strong bond between you and your family members. This is where we are. Mwathani atuteithie na undu wa mwisho ikiru gitagwo transparency and accountability, kuwajibika katika maisha yetu. Ati ni ukwihokerwo wira no hote kuheana ripoti yaguo uria urutite no hea record ya wira uria urutite. Mutumia uyu athie kore kire eriwe eke ni ndungata ya Ngai acokire kuri we akimwira ni ndarikia wira akimwira thi wendie maguta maria me urihe thire maria megutigara muturio nimo. Giving an account of our lives is very important. Udoma wonanagia ati turi andu mangeheana account ya muturire witu ni uria ona tuheana tithe thiini wa nyumba ya Ngai. Ni kuri mundu wi guku na aria cio ngimathire mundu wi haririe kugura nguo ya 10,000 no ndari heana gicunjĩ gĩa 10 mwaka mugima. Ni kuri mundu wi hariri wina thimo ya 20,000 no ndari Bible gwake muci. This is the situation we are in. Riu na mwadora uru hatie na thina no mumenye atiriri angoro ni wonaga mbeca ni wathukumaga ni warihagwo mushara hindi ya corona na ndwarihire taithi tondu ukaga kanitha mwathani adimandi taithi yake
na wakumiriha Ngai no ekubira na njira ingi believe wĩnjĩtĩkie kana ũrege Ngai no ekũmĩiyĩra na njĩra ĩngĩ na ndauga ndĩ pulpit igũrũ nĩ ekũmĩiyĩra na njĩra ĩngĩ tondũ taithio onanagia wĩna mũndũ wĩna waragania tondũ ũkoheagwo 100,000 10,000 nĩ cia Ngai koguo na ĩkĩte mbaca 10,000 nĩ kũramenyeka mũndũ ũcio arahirwo mũcara wake wa 10,000 ona ngondũ kwandĩka nĩ kwamenyeka ũrarĩhirwo mũcara wake agĩkorwo wĩ mwĩhokeku ndĩ no ũkorwo heagwo 200,000 ũragayania 10,000 icio ũtigagia ũmenye nĩ gũkomba kwa Ngai na wagĩrĩirwo nĩ gũcokia na a fifth 20% ya mbeca icio 20% ya 10,000 nĩ mbeca cigana nĩ 10,000 koguo mweri ũcio gwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha taithio na 12,000 that's the truth of the matter Anglicans we need to be serious tera mũndũ ũcio we need to be serious with God accountability itu ona nĩ onanagia nginya na thimũ ici citũ nĩamenya ithe ndũramenya pin ĩrĩa wĩkĩrĩte thimũ-inĩ yaku ĩmwe nĩguo kinya harĩa ũkũhũrĩra thimũ rĩ ĩkagĩrwo pin ĩgacoka ĩgekĩrwo pattern gũkũ ona njui kana caitani no amenye ũrĩa ĩngĩthiĩ ũkĩmĩkĩa nĩ ta kũinora ina ndaci tondũ nĩ nene atĩ no nĩkĩ ũrahitha tũria mũndũ ũcio nĩkĩ ũrahitha nĩ thiri iria ciĩkĩ na ndĩraria raizire atĩ nĩ wega gũkorwo wĩ accountable niĩ thimũ yakwa ndĩkoragwo no screen rokaga tu ona thimũ ũguo no kũhũra ũngĩhũra amwe me gũkũ na mararagia nyũmba ĩmwe na athuri ao na atumia ao mwĩrĩ ũhũrwo embafu angiuma na thabuni ndĩkakuoyo nĩkĩ tondũ tũraikara maica ma thiri nyingĩ mũno to an extent thĩinĩ wa unclaimed asset authority kwĩna birioni makĩria ma 10 ta Amerika nĩ ciao birioni 60 toĩkaine nĩ ciao mũndũ agũrire kea mbeca ciake ciĩ bengi agũrire insurance rĩmwe andũ nĩ maragĩtigĩra kuga nĩ na insurance handũ tondũ ongorwo karĩhwo milioni 10 ũkiumbũre ciothe ndeto rĩ mũndũ arĩona ici nĩ milioni 10 irathiĩ na magũrũ rĩu ona no gĩetherwo kĩrĩ no na ngorwo ndũkũheana ndeto ciothe ndũkĩheane kamweneni ukiuga atĩ nĩ korwo na police thĩinĩ wa CIC korwo no ngĩthiĩ rũgendo rũtacokagwo rĩ andũ makamenya harĩa mageka atĩa makambĩrĩria ĩra mũndũ ũcio tiga thiri nyingĩ ĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo andũ arĩa ngwatanĩro marũgama haha mbere makauga nĩ maruta ũtheri ũrĩa kũrathiĩ na mbere kasirĩdi ka mũico nĩko ngwendaga kuonania mũndũ wa macini twĩkĩre kasirĩdi ka mũico tũrĩkie mũndũ wa macini one nĩ muona kanyamũ kau number 1 mũtĩ wa mũbabaĩ nĩ ũhaicagwo igũrũ number 2 mũthuri ũcio rĩ nĩekũbataĩte kũruta slippers ahaice mũtĩ igũrũ ona korwo nĩ ũkĩhaicagwo mũtĩ igũrũ number 3 nĩekũbataĩte kũruta shati no this is how it is God has made our life so simple and have provided very simple resolutions but we make our life very difficult hello ira mũrata ũcio mũriganĩtie tiga kũritũhia maica maku wĩhoke Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru rwĩmbo rwa mũhothi worship Gogoca Ngai tũrũgame Gogoca Ngai
gorekanete meshiria makwa na maleru tondo wiki wagereire temagai gotire tawa na nyego washagai gorekanete meshiria makwa na maleru tondo wiki Tawe na nyego washangai gorekanete meshiria makwa memaleru tondo wiki wagereire temagai gotire tawe na nyego washangai gorekanete meshiria makwa memaleru tondo wiki tutanahoera indo ici mwaheana nĩ ngũria Laban etikire gũka na kĩondo haha mũthenya wa ũmũthĩ uma wa andũ ethĩ tũmanyitĩrĩre nĩ tondũ wa nyũmba ĩrĩa tũrenda gwaka na haha thutha. Laban nĩ wĩtĩkire gũtwoera indo icio. Tũkwambĩrĩra na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũkwenda tũrute. Bwana asifiwe. Uguo mũtungatĩri iga ũmũthĩ tuma na mũthenya wa andũ ethĩ na andũ a Gĩthũngũ na service icio ingĩ nĩmekũheanĩte indo ciao cia kũnyitĩrĩra wĩra wa andũ ethĩ na mũno nyũmba ĩrĩa tũrakana haha ũguo thutha. Koguo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Mũndũ kĩrĩa nakĩo kĩrĩa wĩ nakĩo gĩa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ tũke tũigĩrĩre haha ũguo nĩgetha tũthiĩ mbere. No gatuma na mũgeni wa service ya Gikuyu Kamau agũtiuma ageni maima kuo service ya Gĩthũngũ na nĩ marutire What is? DJ Cringe the King.
maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtenera na wendo. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ indo ciothe Ngai witũ njega ciumanaga na kũrĩ we. Ici Mwathani ona rĩrĩa ciuma mĩhuko itũ ciuma o ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku kwĩheana Mwathani ithe witũ makaruta icunjĩ ciao ta ũrĩa Ngai tomatinĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe ona mũhothi ũrĩa Ngai tomatinĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo, ona rĩu Mwathani ithe witũ tomatinĩ maruta mũhothi wa kwĩyendera nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku Ngai wa gwaka nyũmba. Ngai witũ ihoero nĩ tondũ wa ciana citũ. Twambarĩria indo ici Mwathani tomatinĩ na kũrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria, na ithuĩ Ngai witũ toguo twaina ũrathimage mĩhuko itũ na ũrathimage Mwathani mĩgũnda itũ, nĩgetha Mwathani tomatinĩ twatherema tũkagĩa na nyingĩ citũ cia kũhũthĩra Ngai witũ na cia gũteithia arĩa Mwathani tomatinĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithio, ona tũkahota gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie Ngai tomatinĩ nĩ watũigua nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Mwathani witũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha kĩama gĩa kanitha tũmũcokerie ngatho mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, our brother, nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria wega. Nĩ ũtwarĩirie ona rĩrĩa ũkwaragia ũhoro wa arutani, kũrĩ arutani amwe megũthekaga na nĩ wega. Mana rĩrinda our brother Kavena, ndũgĩke ũguo baba radio geithia andũ ũguo ĩ, ndũĩ warĩ rĩrinda kanitha ũyũ. Thank you very much. Nĩ tondũ wa gũka arĩ wa parish ĩno hĩndĩ ĩrĩa twatungataga kuo tene. Ngai arokũrathima. Nake Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa mworathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cia airĩtu na cianake, ariũ a nyũkwa na arĩ a nyũkwa, a maitũguo ona thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra andũ tha, andũ anyu othe arĩa makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa maracakaya nĩ tondũ nĩagũtigwo nĩ andũ yao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Na rĩu kũrĩ wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragia, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo, kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Thiĩ mũgatungatĩre Ngai na mũmwende mũno makĩria. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo kana chorus ya kuma. Thank you. Ombire thĩno nokĩo maigũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, gũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage nawe. Wombire thĩno